Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Taunelele, kawachinele, ogero, hayachele lach. Amekireme, ogero, icio nĩ cia UDA. Haya. Tuingirie live woko. Mweroreri wa icio nĩ cia gwitũ. Karibu sana hayawi huenda yakawa. Nĩ mahinda mangĩ mega tũngĩcemania nawe gũkũ Muhahi-inĩ. Show ĩtagwo Muhahi wa Rose na Kim. Nĩ ũragĩbatara kũria Rose no na Kim no. Asa. Niĩ nĩ njĩtagwo Rose. Na niĩ ngetwo Kimsy. Nake agetwo Kimsy. Ndaina rwĩmbo rũu tondũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũkire mbere. Rwake. Rũrĩa ndutire mũndũ aruta kũgũrũ mbere o rĩrĩ rwĩmbo rũrĩa iguaga. Na rĩu nĩwamenya ũrĩa ũramini. Kau nĩ rĩrĩ. Awachinere ogero ayachele inago hende ya mebira au menisco kamegereme ogero kimo keina nyimbo ambaga kumenya ruramini atia rwimbo rũu nĩ rwimbo rwarĩ rũthaka mũno rwainagwo nĩ mũndũ wetagwo Emicos K iya nathire nĩ rwa gospel iya nĩ rwa Ngai ndũĩ rwĩmbo rũu Rosi nĩ ndĩraigua sport ngeciria taunĩrĩrĩ kunĩrĩra chinĩrĩ ucoke ũtlekererie hayachĩrĩ rach ũrĩa rũkiugaga nĩ rwa kĩnandĩ kana gĩkalenjin na ndũĩ rĩu nĩ ndona wĩkĩrĩte uda wanjia kũmakia na marangi macio Yona kaingĩ nĩ njĩkĩraga rendi. Yes, Rose, how are you? I'm very fine. Oro wa matuko. Kwema. Ke wakirekia jeshi ya Muhahi. Jeshi de kotamenya twari nomination ni no iratũrĩte mĩtwe. Oh, na ndĩraigua wari super agent. Alafu nĩwarũgamagĩra no mũndũ waku rĩ. We. Eha. Ti mũgũu. Nĩarekirwo. Ndĩti ndĩrarũgamaga. Oh. Ndĩramũnominĩtagwo. We nĩ wara-nominate mũtuĩke kĩ? MCA. MCA nĩ ũrahiũkirie. Ndĩramenya ndĩ igũrũ bado rĩu ngoka tũcindane na arĩa anene. Nĩ ũrahiũkirie tigiti kana kura itinaigana. Ndĩraigua makĩrwo ti gũcindwo maracindirwo. Nĩ kura itaraigana. Nĩ tũkura twao tutanaigana please. Mũtikauge nĩ kũhotwo niĩ ndĩrahotwo nĩ mũndũ. We to ndatigĩrĩire nĩ ũrarũgama nĩ wahotirwo. Kana waheanire burĩ. Warekereirie njama yenda kinyambe ndi mundu ni endagwo agethikiriria oteti ti mutha na warĩrĩirwo makondo magathira ndi kwenda kumuramurwo mumuramurire uri andu maramuramurwo na ndũnio na matirandia kindu mona kararĩ kianda giki we mona kara makona bus makauga kabaki mama ni kabaki mama Rosalinda ulimenyerere webende wamanya MCM mtarajiwa si mtarajiwa sasa igukorwo uri kuria mwena wa Jubilee mwena wa Western mainaga na mabega uguo Rosalinda ulimenyerere webende wamanya no riu kiama kirio kiri ni thege kiama gio kiraha ugiokira uruha kiama ri haki mwewe sawa nie ndi sawa no na riu andu ti kiama marathura we angiko niwe murugamire oeri nja murugamia thire ko kiatara rugamarita riri yakuire we tiga
Katiwe wakuire. Niwe ni akuire. Elija murugami. Endi. Aitero poroko. We, ari na rwimbo we. Thiti mukurino. Ni mukurino. Riu nikio ndirakiuria ndagetagwo murugami kita riria ndararugama. Kurugama arugamaga. Asa. Ni maritwa make magifandi. Kigude tumae. Guda. Tuturagio ni tumae. Nĩũndũ wa circulation. Nĩũndũ wa circulation na kĩndũ gĩtagwo titration. Oni ya digest. Na digest. No rĩu mahinda. Nĩ ndũ ĩra-digestwo. Ndũrĩte ona kĩ. Marigitari maugaga atirĩrĩ rũciũ. Nĩguo no ndawa bado. Marauga marigitari maugaga atirĩrĩ. Kamũira wĩrĩte angĩkorwo eharĩria kũrĩa kanyama ka ngũkũ. Ndiakĩonaga gĩbutwo harĩa nja. Athĩ. No ngũgera. Rĩu ti gũkĩharĩria nĩgetha wambaga ũkanyua maĩ magathi magathondeka maũndũ gwakorwo kwagĩrĩte. Gĩthĩi gĩkorwo gĩathambio. Gĩthĩi no ũrenda nĩ kũrĩ gĩthĩi. We, tondũ irio ithĩagwo nĩ ndũ. Tondũ na tũrĩ anini twĩraga irio icio nĩ gũthĩka itarĩ irathĩka. Ĩni. Gĩthĩi nĩ kĩrĩ portion meal. Aca. Na nĩ kũrĩ portion meal. Nĩ harĩ gĩthĩi gĩkoragwo haha kĩamũkagĩra kĩrĩa gĩoka. Gĩgagĩtua kĩndũ kĩũru. Gĩthĩi nĩ gũciaga Ĩni akĩrĩ gũciaga kĩrĩ kĩo gĩticiagaga tũhiga kana tũhĩndĩ. Koguo tũhĩndĩ tũthiaga handũ hetagwo appendix. Tũkahingi. Nĩkĩo uga mũndũ nĩ arutwo appendix ya ihũra. Tondũ appendix nĩko kainjini ga gĩthĩi. Gakaiga. Kĩrĩa ti maĩ. Nĩ ndalea Ine kaniko koyaga takataka gakaiga kaihũra ũkarutwo. Na warutwo hatirĩ safe nyingĩ. Nĩtũhenagio tũrĩ anini atĩ gĩthĩi. Nginya we rĩu tondũ no wahenirio nda nĩ gũkoragwo gĩthĩi. Nĩkĩ gĩkoragwo kuo we mũgĩ. Nyamenya. Ndagũtikoragwo gĩthĩi gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo pancreas juice. Pancreas juice akĩrĩ icio. Icio nĩcio na mata nĩ ũngĩitĩrĩria kĩndũ mata nĩ gũthũka gĩthũkaga. Mata wĩra wa mata ũkoragwo ũrĩ ũcio. Wa gũthũkia. Wathiĩ gĩgathũkia gĩgatuĩka kĩndũ nĩ gĩgathũkana rĩu gĩgatuĩka kĩndũ ũkonda nyama ĩgatuĩkanga ũkonda ta mbembe athomagĩra kwe. Ndathomagĩra cukuru wetagwo ngĩũka rĩ. Ino njĩra nĩ ga. Gũtigithie mathomo, gũtigithie CBC. Ndikwenda mũcere. Ndikwenda Muhahi. Ndikoragwo na mũcere. Ndikwenda. Muhahi ngũyo ndatigire ndathire metha ya ndathindwe buffet. Gũkoragwo na buffet irio ciragwo hau he kanyama ka ngoko. Hau he kanyama ga thamaki. Hau he kanyama ka ngũrwe. Hau he kanyama ka ndũ nĩ nyama ya andũ ĩngĩ. Ya thenge. Ya thenge ũngĩmĩrĩa no nĩ ũrĩa ũkuona. Ya thenge nĩ ndĩrĩ. Endaga kũrĩo na mũbango. Nĩ kũrĩ hingo ndarĩte ngarĩa ngagĩa mathuku. Nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na power. Rĩu ngĩcagũranie ngĩroga ha Muhahi. Na Muhahi ndirĩa. Mũcene ndikũrĩa. Fitina ndikũrĩa. Ũkwenda Muhahi. Ndakinya metha ya Muhahi. Ũgĩikara thĩ. Ngiuga haha nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ. Kim tondũ ũrona ngĩtheka ndĩna kĩeha. Oi Rosi. Mũthuri wa mĩaka 70 rĩ. Nĩ aborwo. Nĩ kũũru. Nĩ kũũru. No kũmũbora Rosi. Broka. Cia mahiga. Na mũthanga. Na tũmwe tũkĩflati producer. Kwenda wĩkĩrĩrwo kara. Twenda tũgatatĩrio kakirisi. Tũgacenjia rangi. Ũkũgũrĩte. Wakĩhe maĩ furaini na kwĩna njuthi. We. Andũ a mahiga. Andũ a mũthanga. Kakoto-inĩ corroding there. Ndĩrenda gwĩciria mũthuri ũyũ nĩ ena tũkũ. Bara ikarĩte thĩ ngari tigũkĩraga. Nĩ gwakara na barati yake. Nĩ gwakaraka. Aca. Ndaũgĩkĩgũraga ciake. Nĩ gũthiĩte kũu. Kũrĩa
agothiete kuria indo icio kwirega rucire Muhahi ni twaranirwo by the way mambo fiti ona dramisa Hakimu by the way ndage kuonaga guku ngika domination karabiceni Mwirore ni guku ni wa Sky Kenya na ni MC Kimsy rimwe no twihithanire unyonage o screen na andu ni moranagwo no uteti niguo hanaga no niguo watuma no aigua muthuri ucio na bara ya ngari aikarire thi ngari-ini na to ni aroneka ni mukuru ri ngari ti kwenda kumuhura auga ndiuma ndacokerio ngiri magana makwa ndigiuma itacokeirio mbia riu ri aguthie wega biũ ekirite gata indo riu atumia acio athuri acio ni aria na haria agapaki gakari haria enzi zile mekiraga tuthuti turecekti na tai twagikomba twitagwo ringanisha mugutho nduhanaine na ni gacekti kahana kamuringiti kauru ahana bendera marangi maingĩ na gakari agapaki wega muno aingira ri agakora na Kimu ni ukwihe ohoro akora njamba cigana ukunora hau uguo riu ndi hauge no ithe tutire Muhahi-ini Jomoko ugichomoka na haria Jomoko ithe ndwahona haria hendagio kiria o haria uikurukite haria hendagio mithanga ndaki ndahona wega muno akora imundu noru cigana u Jomoko mwiroreri aria tutige kumatariria ni ha ni mwena ugichomoka Thika nikio hetagwo Jomoko umanite na Thika tuna ne tutikura wa nginya gwika kindu gitagwo kuheana information uramerira ki information is very important retha ndagekwo guo athuri ri makakimura na andu aria oru mekanua kega muno ngwira kabanie njikaraga original me di handle de fekaga nie die feka nyenda guikara original me riu acio ri ni gukwariria gakwe makurutire uira magikwira ona kia kiria no na ni kiene koni ni makoni meni makoragwo meharirie na tondu kamundu kambamba goka kona na ngari ĩrĩa ĩtagwo V8 rĩu koguo nĩ aroneka ũyũ nĩ mũndũ mũhũnu nginya mĩgũnda ĩrĩ kũu na ti ya kwendio V8 yugaga ngari ĩyo ĩna viga no tũkwĩrwo nĩ arĩa menacio ona nĩ gĩkari kĩega biũ no rĩu rĩ rũci bore nĩ ndũ andũ a V8 mũthenya ũngĩ marathiaga na ibũyũ gũkũ ta matha iria cia marateng'erana maratindĩkanaga na andũ a nduthi no ũgakĩa mũthenya ũmwe mekore makĩhiũka ta mibugo nginya ngari ĩkahorera bara wa Muhahi nginya mĩgũnda na nĩ ene rĩ nĩ akwendeirio nĩ endeirio na akaruta mbia nake arĩ mũthuri mĩaka ĩyo akinyĩtie lori rĩ yuma na mũthanga mũihũru rĩ enderio mũthanga ũcio na uma wene already nĩ ũgũpakĩtwo lori-inĩ rĩu lori rĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo ũyũ mwena wĩna lori rĩ ti gũkĩaria mararia harĩa na kĩrĩa nako gathuri rĩ karenderio karagũra rĩera karenderio mũthanga ũyũ na mwene harĩa na akaruta mbeca mũthenya ndũrutange mbeca nĩgetha tũthondeke maũndũ haraka gakerwo mbeca itikĩnengeragĩrwo haha nĩ tũhiũke na tweheherere aya rĩ makaneo mbeca tondũ ngũigua akĩnegena atĩ nĩ mũneanu 200,000 ma Jomo kũrĩa enderio mũthanga ũcio enderio kagoto kauma hau
nigetha ino yatwara muthanga gwake ri nimeheririe mbica ya njomo mbia-ini sorry ni kuga ni manjomo Meri machoya ni gutheka ndiratheka machoya Meri no ngikona muthuri agiita maithori na taire ni munyarire na V8 ona ndakuona ngari auma thĩ teng'i agũikarĩte thĩ barabara na kaba ingĩoire video nĩ anyitirwo nĩ stroke rĩ tũtũ kaingĩ tũkoragwo na sugar na pressure no ti ũru nĩ maũndũ marĩa nĩ maũndũ angĩkorwo rĩu ũmenye cukari bado nĩ gũtangwo nĩ ciana nĩ gũtangwo nĩ atumia aingĩ na aruti a wĩra ngari ciĩ bara na mĩaka nayo nĩ wahũrĩrwo kahũka ona nĩ ingĩanyitirwo nĩ gathĩna kau na nĩ gakari kamwe kandangaga ga matatũ kana ga personal ndakagũra rita rĩa mbere rĩ ndiakomire ũtukũ ũcio ngahũka ũtukũ kũrora kana nĩ kairwo nake mburoti thĩiniĩ ngĩũka ngĩona ũngĩkona itonga ciĩna cukari na pressure ti kwenda nĩ guoya wa indo iria menacio kanda ĩkũgũra fridge yaku kanda ũguo ĩkagũra fridge ona nĩ ũmũhe pressure rĩu ndĩgũkĩgĩa pressure tondũ yake yekĩra ngũkũ hau ĩratinda ĩgĩthiũrũrũka nĩ ngũkũ na fridge ĩtakĩrĩ ya ngũkũ ke fridge ĩrĩa ya kũiga indo ta icio rĩu tiatũĩ itonga ke mũsurvivaga atĩa nyama irĩ fridge mũtarĩ na wasiwasi niĩ rĩu ndirauma haha fridge-inĩ nĩkĩ nĩ kũmenya hena ngũkũ toto ũrĩa mũndũ aigaga mbia bengi rĩa mbere harĩ gathuri o ta kau kaigĩte mbeca karĩhĩtwo bonus icia kahũa tondũ nĩo mararĩhwo wega rĩu gakiuga niĩ ngũci yarĩ sacco niĩ ciakwa yarĩ sacco yana gũkũ kũndũ gwĩtagwo nĩ Embu yetagwo atĩa sacco ĩyo ũguo ĩtagwo yarĩ na kĩrĩtwa kĩa na kũu Rũkũrĩre yetagwo Rũkũrĩre County Sacco mũthuri akaiga mbeca hau rĩu agĩtũraga athiũrũrũkaga agatinda kaunta-inĩ akĩũria mbia ciakwa irĩ sawa abai mbeca ciakwa ciĩ sawa akerwo mzee pesa iko salama ikiwa hapa kwa benki pesa iko salama rĩu nĩ masikini akipata we ona idia komaga na ke plot thĩiniĩ rĩu ndigo yakiwa masikini akipata ndarĩ no tukũ mũritũ thweri ciugaga atĩa masikini akipata amepatwa maskini akipata ashakumsima tusi matako ulia mbwata zao tirumi ashakum nikio ndahuthira uguo kuria githwe ndo tukoragwo kuria mizani mizani wanyo no guo ndemuona gugitorekia githweri nikoragwo kuria Kiswahilini ndani tugaga ashakumsima tusi maskini akipata matako ulia mbwata ngai ukirumana manake ni atire wasiwasi ucio wa mundu ni wasiwasi ngai ndawe na gakari ndukoma ndaigwa riu ni arakana na ni muthenya umwe ngiuga indo no itume mundu arware riu muthuri ri ari ofara ikarite thi ndika ni gicungucungu iguire riu ni agukirietete kajamu kidogo ka ngari cia kumana na kiria riu mbeca nĩ aneana arĩa aneire nĩ mathire ngiri magana merĩ oguo twa oria enderio kĩrĩ ndĩrori ĩyo ĩgũkuĩte mũthanga rĩu marambicana na mwene mũthanga koguo na ti mũthanga enderio mũru mũthanga wĩho mũthanga rĩ nĩwaigua mũthanga ũyũ enderio nĩwendeirio mũndũ ũngĩ arenderio kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ũthiaga ũkenderio mũgũnda wendirio tene naya rĩ magwĩtuĩte agũri koguo ti irima rĩrĩkũ ti irima rĩrĩ na no mũrĩ hau andũ matiramenya menya kawe nĩ biacara ĩrĩkũ mũraruta
akenderio muthanga ucio akonio ati nginya mugunda wi hau riu aya mauma kando ndwi ni wene aya ri maneo mbeca meka mathie muthuri ri agitigwo hau arora ri ona uyu ni muthanga arakua iro aingira rori ni muthanga arakua akamuria to ni guthii urathie ri ni wakime to ufuate ngoni haria turatwara muthanga nake ungeroria ati roria ndirafuata uriu tondu riu ni ararigwo uyu nake arauga marathie kiria na atikegia thureimani hau akiuge uria urakeigua muthanga tare wake ri no rori ino tugutinania tugutinania maita meri uria kuga tigira ugaruta bunjo atiriri mbeca ni ndaneana na to uyu wi rori-ini kihuba kiria ndi murihu kiamo gia kagoto ndi murihu muthuri riu ruciko aya kinyambe ndige kuria kithikiririe rugano no wega guthikagiriria rimwe aonania wega to uyu wi rori-ini uria ni ndi murihu kagoto karia ndi karihu ona karia muthuri akoria ati muthuri kai wi na ngoma muthuri keoro gukaga akoria ati rori ino wenderio mbeca cigana akauga iria riu aneana mbeca cigana kaci ati 200,000 akerwo we wina ngoma waneu haha nie njui no muthuri uria ukoragwo ho noyo na andu aitu amoko akubokera kiria no wakwenderia ati athuri aria makurugamite hari eri mamwenderia na mathie eri akire guka magukite acio ngoku mathia kundu ta kou magabora ni mamenyerete riu muthuri ucio auga atiriri koguo muthanga uyu ni murihe akerwo ni nginya rithiti ha rithiti uyu ana rithiti ni uheanagirwo rithiti uyu ana rithiti ni magiakite gakiria hau uyu ana rithiti ya uyu orio rithiti akauga ati ndari ndanaheo rithiti akerwo muthenya wakonwo akugwagwa athi akurumite nginya bara no gacukari na pressure riu ndikika ni gakigoire ruci jeshi ni koragwo iri hutu niki no riu muthuri ucio ri no nginya akorwo andu acio ni makumumite thutha ai nanga mathiururuka kundu kurendio mithanga tondu matingeikara ni mamuthomete ni moe ni muthuri riu muthuri ucio tigwiciria ni kurita muno aumona oraiti-ini yake aumora-ini ngwiciria ni gugitonga muno tondu gakaga gwika kindu gitagwo verify kuhakikisha ni aruta mbeca na ihenya asa ndwi riu uma kiganda-ini kiaguo atakwenda go verify auma kiganda-ini kiaguo na andu aya ni arona ni mundu nene koguo no tacio ciendagia kundu guku kana koi ni mugeni uraumite kunene riu arorio nako muthuri ndamutiga riu ringi agaguka mwae nyambe ndinde atwarorego 5 ni ahetanire guku nja jeshi ni hutu ruci aya wauga uguo ndaririkana ira na ruci nguero ni ukuruta niki ni ramakia nie niki ni undu wa unda ni undu wa unda iragi guthiturira kina nikio kiama kiria kina kiihuirwo ni thayu thayu wa ngoro kana wanako wothe kou ndugatuona kwa wainga wairaga kwa wainga ndugacoka twahunyo mukainaga twahunyukite turi wainga twi nau ona muri o kou no kuhunyuku ni uria maitho manyu maamuonia no matiraria ma jeshi ni hutu jeshi ni hutu
ngagerera gacira karia ndeambia kau niko gakwanyu thura kwambatara gaka kangi tondu gaikaire ona ndirenda kuhinja ngauga kaba riski ngere furati nirenda kuheo gitio ndoya ndwano nimaheo gitio ruci kare makaikaire oguo ukiuma hau ukoragwo nogete tige ndatiga kamwira ugite ndurenda kuhinja ri ndironire kamatatu kandikitwe na thutha atia ukiwa na kitambi lazima iambatane na pesa. We are tired of respecting the wrong people. Andu aria matario ni manogete kuhe andu itio na matire kindu na andu etene mundu oikaine ri na ada nene na ari mundu munene ona frigisheni ici ihoranago ni mawoshimeni na magadi onekaga tari mundu sawa muno wena gata riu ndaici cikire ku nyingi thiko ici ndui ni cia kuria nyingi ni cia kuria muteni na kamunyweso riu ati we are tired respecting ni tunogete kuhe gitio andu aria matario kama uko na kitambi iandamane na pesa no uraugire matatu ndironire yandikitwo na thutha ngai abata ni ndagera ri kamwana gagoka nyitete thimu o ngaigua gakinjira atiriri reta iyo simu na nĩ rĩu nĩ kundu gutari andu aingi umwe ndiramuona gweta kou ni kundu kwina mapera na ndakwira mundu thiko ici agirire ni gukorwo akiihoria tuguoya tungi tukaga ri ndio ndutuma nginya mundu aforwo guoya turagio ke mucie guoya ni kindu kiuru guoya ti kindu gakanjira tiri na ni karika kanini tukuga guoya ti kindu kiega ningi na ni tukigua gukirwo kari guoya kainukire nyina na guoya ni iherithia riu ukubuata Biblia kana Mugikuyu rimwe ni tuhingicagwo nie ndirona we ta ngubuata kibuate Biblia niyo mundu abuataga ati guoya ri ugutura herithagio guoya nire kinyambe buata na iguoya itikaingira iguru guoya ni iherithia kibuate gikuyu njero ni njero iguru rieru tugaturania na iguoya itigathie ona kimathi makuire me njamba no wega it is good to die a strong man strongly like a strong soldier don't fear ndamenya riu hakimu ndaga kwihoria gaka mundu gakunjikarira nginya tombo kitufafanue haha papanua guoya ri ni mwega guoya wa andu na ni muru ni kuraringana ni guoya style iriki giki nikio gistyle kiria ta ni coco na gicinga chai wako geitiko wastoragwo ni guoya kanyau agicuna kiwa wiwana niki ukorwo rimu muingi ugu guoya ri ni iherithia tiherithia kuri kundu guoya uteithagia taku no wonire wina guoya amirikire ona tumundu turia twatumitwo ri tukigwa guoya ati ni tuona andu mena marimu ri maigana marimu Biblia-ini mathiaga ku aria mainagirwo ati monire andu mahana marimu roho wa udahi roho wa udahi ndimathia udahi yani mari na roho wa udahi ucio wa guoya mathiaga guoya wa gucoka na thutha ucio ni udahi no riu ri tigo Joshua na Caleb makinyire itura riu riari na uki na iria na asari ici ciari na guoya ngware igicoka sikiuga we kundu kuu tuona andu mahana marimu
Rĩu niĩ korwo nĩ guoya ndĩreĩkĩrire ndingĩrĩ na thimũ. Rĩu nĩguo ngũkũ explainagira atĩrĩrĩ rũciũ tũtikamicirĩithie andũ. Guoya rĩ nĩ mwega kũringana na category harĩa ũrĩ. Tondũ rĩmwe ũrũme o ũkategorize ũĩ mũjeshi ũrĩ haro-inĩ rĩ guoya ti mwega. Mwanajeshi no ũkĩenda kũhingũra biacara rĩ guoya nĩ kwanza rĩu kũu nĩkuo wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka he handũ gĩthũngũ kiugaga atĩrĩ risk taker bas guoya rĩ koguo nĩ kũriski tũkorwo tũkĩriski maũndũ guoya kainũkĩire nyina ĩni tondũ no kĩguoya kĩaugaga ngwĩcirie ndagũtara andũ agakiuga rĩmwe maũndũ mamwe ti necessary kuonania wĩ nĩ kĩguoya kĩarutĩte mũcemo ũcio tũthuri twana gũkũ kĩrĩa twarĩ tũguoya we mbuye tũtogĩte karĩ guoya kainũkagĩra nyina gĩkũyũ arĩ aumĩte we mbuye kaumĩte kũu gagoka gĩkũyũ-inĩ gakamenya gĩkũyũ. Rĩu ũcirĩ ũrũme nĩ wakĩgĩa nĩ wakua tondũ ndũkĩrĩ na ndakua nĩ ũrona ta nguĩte ithuĩ twagĩire guoya rĩ no ithuĩ tũgũgĩgũthika twenderee na maica tũtangwo nĩ ciana ciaku tondũ nĩ wakĩgĩire ũrũme mũno rĩ ũkĩonania ũrĩa ũrĩ andũ angĩ njua kaba thimũ tũgũrĩte nake ndakauga atĩ kwanza aranjĩta mathĩ niĩ na mathĩ demystify guoya no menya rĩu nĩ kamwana kaigana kajonte gakwa nĩko karahanda waigua kanjĩta mathĩ mathĩ ndauga na mathĩ anjĩtie keno mathĩ jo na Simon Pate ati nipa mathĩ eka hiyo simu nidonge hiyo na ngozi ngemoria simu ya nini nipatie hiyo simu kama tulinunua naye unaniitisha simu aje anajua utanipatia ndio akawa ndio huyo akileta jonti ule akwa aroka ruta arenda kũgutha yana kanyamũ anyitĩte aikĩtie guoko mũhuko rĩu aragucia arenda ndĩramenyitĩte ũũ no nĩ ndĩmĩrũmĩtie nĩ ini kesi kĩrĩa aranjĩra nĩtakũnduta uhai ndakutoa uhai jo utamanyuria wewe kumanyuria na ndio tũrũngie kũndũ ta kawerũ-inĩ kũrĩa ndĩyoyagĩra mbica kawerũ-inĩ na wendete mbica mũno ndĩhũragĩra nginya selfie nĩ njega selfie ndĩrakoria atĩ we kijana simu unaniitisha ya nini upigie mama yako uko na shida sina shida mimi nataka za kuchapa kindukulu kitululu ati wenda na thina arenda ciafa nĩ thimũ yakwa arenda akendie shida ni akendie ndĩrona aruta kamindo aranjĩra atĩrĩrĩ njetereire harĩa ũrĩ na ũrũme nĩho ndĩrenda tũkinye ate wenye haki ni wajasiri wana imani ya Mungu Baba vipi navyo hafi baba isi yeye kipi kĩigana kĩrĩa gĩakwa nĩ baba isi rĩu no thĩinĩ wakwa ndĩramenyaga atĩrĩrĩ I have power I have power ya mwĩrĩ even if I walk through the valley of death rĩu ĩno nĩ sandũ ya death maji matulivu kũrĩa mahoreire hautaniacha kamwe rĩu ndĩrona haya ĩkwari mũndũ gĩkĩ kimasi kipi gĩkĩ kiuma serious rĩu aruta kahiũ rĩ aronia biũ rĩu nĩ ngũmũne thimũ yamwĩra sikiliza na unisikilize vizuri wewe haja lazima leo either unipatie simu ndakio gĩtirarĩ na hinya wa kwenda kũnjũra kĩrenda akĩhahithie nakĩo kĩna guoya kĩrenda akĩhahithie nĩgetha make
ndikinengere thimu ndiramwira atiri unisikilize na kwa saru anyitete na guoko kuo motho tondu guku kuo rio ni kuarageragia wikati ndiramwira uthikiririe na uthikiririe wega we ndina kiana kiigana tawe ndina kiana kiigana tawe na ona muno ri ti kiana kiigana tawe nimembeba Yesu ndake haithagia no ndiramakaga no ndiramakaga ndona aruta kahiu no ndamaujue nimembeba Yesu na mbeu ya Ngai ori ona ri weru-ini ndingikua ajacha kuniletea mambo ya Yesu alikufa bado hajafufuka ndiye kuire Friday haja tule msimu wa Fadhaka ati bado hajafufuka ndona iki ni guthakira kirathakira yauga fire nenda kumuria mkoa ngapi aragandire guoko ngarigo te kai ki mundu atara thesa aikarire o ndio no agiko aya kuganda uria mundu igua no waganda ni waganda guoko riu ni ndirake ndiramurie kwani unidungi haya na kinyorume wako ndio ndirawa ngona atiri akaguoko gwake ngero ndukamiciri mwiroreri uthikiririe rugano ruru no ningucoka ngikwire ndarigote kwani undungi si ithe nduma no rume muno renda gutheca ngunengere thimu ndamunde ngamwira ino si uchukue chukua kumbe guoko ni kugandire na riu urume ucio uraruta ku nginya wa kumwira oe thimu Jesu kaitu ina roho wa guoya nike ndiakwira iguo ya Jesu ukani ngwetereire riu kamwana ri ni ndiragatiga karungi kaja ebunjo ndio jifanya nini imeganda hii saidi uko agandite mwena uyu wothe mwena uyu wothe riu arajate si unirudishe ve aya kare we wa mukwami ndamukwamithiria ku akiugire ati Jesu ni akuire ndangiriuka ati kwani augaga ati kwani ni jini Rose we gwiciria ni munyakora arire aruma Jesu areyuriria no wega Jesu murakiri nake no ni ngugereire hau ndakora ngarika raumire ndagatigire hau ndukamicirindi mwirore niki ati umwire urume ati ni urume uraguteithirie ti urume ni haha kararumire Jesu rio we ni mahoya ringi maraguteithirie kana hau karakiaga karananire ati usinitajie mambo ya Yesu no nako karari na guoya no ruci tuhuni tuu tunini ni twirutite kuiya tu twa cukuru twakayore ni tuo turu na kariobagi na kuri guothe ona na kuu kwanyu twito ni tohegereire tuhuni tu ni tuhegereire tondu wa riri ruci ona ti kuhegerera ni ngaragu na kwenda ni tuhutu ona ringi ti kuhuta tondu gakirio kwa nyina kariega kwa nyina no ni karenda kagĩa na thimu nigetha gathie disco karie muguka kahote kugura githukia tombo riu kau kaingi tutu mundu tu wacemania na tuori ndukanegotiate na tuo tiga urume ucio wina guo tafadhali kodi na wikirira ingirake ni bahati urareire ruci thimu no ugure ringi no tondu kamundu gaka kena ngoma kiongo ni kagucitie bangire na gagakorwo na no kana nako no kanini ni karagwitigira tondu kena guoya riu power yako kahiu-ini giki kanyitite hau no urume wi kahiu-ini na gatingenda gukukuhiriria koguo tumundu tu ni tu turona guku mutaa ni turaigwa tukinina andu aya tondu ni kamundu kanini kena guoya ni karagwitigira we tondu ni karamenya gakunyita gatinda hinya na kari under influence of something either ni karire migukeo kana fagira konia kena urume ya konia kena urume koguo ndagika yako gukuhura kahiri na gathire rimwe ni tuaga
no Ngai ũragĩgũteithirie we mbeũ ya Ngai no tũtingĩkĩ advice andũ ũrũme ũcio ũrauga mambicane natuo no wega rĩmwe angĩkorwo ndũrĩ na option ya gwĩka rĩ kanengere thimũ gathiĩ we wĩtũrĩre moko maku no watigĩrwo Mary no gaikĩrio we wĩthiĩre tondũ tũtirakĩ encourage guoya no rĩmwe rĩ rĩu hau nĩho tugaga karĩ guoya kainũkĩire nyina tondũ ndũrabatara gũkorwo ũrĩ na ũrũme mũnene kũbicana nako rĩu tondũ nĩ tũmũndũ tũnini twa cukuru na tũrĩanda mũici wĩna experience rĩ agwĩkĩraga mbaũ haha we ukaboka tondũ kĩna hinya na kĩna experience nĩ kĩiyĩte rĩu gaka nĩ kabindo kayũkao ka nyũmba gatingĩhota gũkũnyita gũkulomba gĩkĩ kĩna experience na nĩ kĩrenda rũciũ gĩgoka gũkũgũtha gĩkũiye koguo ona waigua acio at least tondũ nĩ mũndũ na mĩaka yake ĩrĩ igũrũ mũndũ mũgima ona korwo ararĩ mũndũ mũgima nĩ ingĩra hau na nĩ aramenya ũcio no angĩkorwo atarĩ under influence nĩ gwetha aretha cia kũrĩa na gwĩka atĩa rĩ nĩ agũgũtigĩra muoyo waku no korwo no agũkũhate hanini rĩ no tũtũ tũnini nĩkĩo igua aya no agũthece na gagũthece gakĩrĩ na ũrimũ wa mbere gatirĩ self actualized nĩ kena ũrimũ ona ti cia kũrĩa karetha ti family kenayo karenda ũciaraha karenda kagũre kĩratũ kĩretwo Timberland kana kĩratũ kĩega gagũre machain gacoke kauge akina ukwo gacoke machain gacoke kaihũrie mbete haha kauge ngumi ni mbwekse ngumi ni mbwekse ngumi ni mbwekse rĩu icio geka ũguo nĩcio karenda kagũre nĩgetha gakĩngondera arĩa angĩ gakũgũra na thimũ yakwa koneke kena no harĩ ũndũ ndekĩte last week ngona thimũ ya 40 ngĩcuka ngari rĩ o ngari ũyũ rĩ ndiũ kana nĩ ũcio warĩ gĩtĩ kĩa mbere akĩgũithia ĩkĩgwa na thĩ thimũ ya 40 ngari ndageria rĩu nĩ yanjiga ndĩrwĩ sambo rĩu ndageria kũmĩrũgamia rĩ ĩgĩthia nga ndiamenyire ũyũ nake kumbe toro na thimũ ĩharũrũkire rĩu ndahingũra mũrango yaumania nani no harĩ na imwana ciarĩ hau stage cianjĩraga wacha tuchukue hiyo simu ngĩmera atĩrĩrĩ thimũ no rĩ mũndũ ũcio wĩ hau nĩ ndĩmũĩ nĩgetha matige kuga atĩ wachukue hiyo simu ngoma akĩhunjĩria kĩnjĩra rũcinĩ ira kauga ĩhore gĩthimo kĩna nĩ smart ũguo ndakĩnyita ũguo ndakĩrora ũguo rĩ ngaigua gĩkĩ ingĩikara nakĩo nginya onawe no ũnjĩtigĩre ũkwĩhiũhĩria nakĩo rũci rĩu ĩ roho mũru akahunjĩria akanjĩra horia thimũ ĩyo ũngĩ akanjĩra tiga kũhoria ngĩingĩra ngari cia kasa wĩna araika Mwaka wa nduma na otheri Napoleon na Mikaeli Katerina ndararĩo Katerina gatuta wĩra ũcio na kaetagwo atĩ harĩ Katerina na kangĩ ũnjĩraga Katerina harĩ Katerina na Maguera okay thimũ rĩ ndathire nayo ngĩkinya nginya Kasarani na kũu Mwiki nĩrona mũhũri ngĩmĩhe condition sasa ndihoretie ngĩmĩhe condition ngiuga we thimũ waga gũkorwo ũtahũrĩtwo thaa kenda I will mirror you and flash you and you become mine and we live ndona tikoia ndaia and we live happily after kwanza ndekaga ũguo kĩbita tondũ yarĩ na password no waikũrũkia harĩa nĩ wĩroraga ũguo you are allowed and clear kwanza ndio ũguo kauga niĩ ngoria by the way kamera kaingĩ thimũ ndĩkorwo ndĩbataraga password thimũ nyingĩ kamera ndũgũbatara utiga ta ici citũ cigĩthiĩte cukuru hanini we thimũ ici nyingĩ citikoragwo na wahinya no password you see it loud and clear yes rĩu kumbe mwanake ũyũ rĩ tondũ nĩ mũndũ rũme rĩ harĩa hothe arathiĩ kuoya thimũ ahũre rĩ nĩ araimwo aya ndakore nayo
Ndwĩko nĩ mũhiki, ndwĩko nĩ mũhiki nĩ andũ nĩ magire kwĩhokana tondũ rĩu ndũramenya arahoya thimũ hĩndĩ atangĩkire na atĩ athiaga ona manga na nĩo ĩna document ciake kila kĩndũ nĩyo ĩna indo ciake cio abindĩte hau athiĩ harĩa athiĩ ndaretĩkio agĩthiĩ rĩu agĩthiĩ harĩ mũborithi ũmwe akĩamba akĩingĩrio borithi nacio nĩ ciamũnyita ahũre thimũ eha kũu thĩinĩ ĩniorie aigue kana thimũ nĩ ĩraingĩra nginya borithi no maramwĩtigĩra ona kwahanire atĩa kaĩ ũngĩnengera mũndũ thimũ na nĩ ũyũ waha borithi soja soja ambire akĩingĩrio kũndũ akĩhingĩrwo o nĩgetha ahũre kũu thĩinĩ ndakore akĩnjũria akĩhũra thimũ akiuga atĩrĩrĩ nani wewe uko na simu yangu ngĩmwĩra ni mimi iko mikononi safe ngĩmũria imepotelelea wapi ona ke ndaramenya ngĩmwĩra unajua ni tulikuwa tunakaa na yeye hapo mbele nikashukia Rwesabo akaniuliza sasa uko Rwesabo ngĩmwĩra mimi nimeshukia Rwesabo niko Kasarani akijira juu sina simu basi nigoje Rwesabo ningĩongeria gĩtinuka na nona niĩ nyumire Rwesabo tene na ndathiĩ Kasmart supermarket ile yakĩrĩa mwanake rĩ nĩ kuoya ngari ndikiumĩra Rwesabo aumĩra Rwesabo rĩ no ngakũngora ndagũkora tondũ na nĩ communication nĩ thũ rĩu ningĩ nĩ athiũrũrũke ithaa rĩngĩ agĩkona mũndũ ũkũmũhe thimũ agĩkona tondũ andũ na to mwanake rũciũ ũtanarĩkia rũgano rũu niĩ nĩ ngumĩra Thĩka ngari harĩa ngakora mũirĩtu ũthĩnĩkĩte ũguo no nginya irĩtu nĩ maimagwo nĩ kĩirĩtu kĩrorero nĩ kĩirĩtu kĩu gĩtingĩheo nĩ kĩirĩtu kĩega na nĩ kĩroneka ona nguo iria ciĩkĩrĩte nĩ nguo cia goro nĩ mũndũ ũrakĩrigwo rĩu nĩ arathĩnĩka aikarĩte street-inĩ handũ arathiĩ kũhetũka nĩ athĩnĩkire nĩ arĩire thĩna ũguo ndiũ kana nĩ gũgĩte atete nake kana nĩ thĩna ũrĩkũ kana nĩ gũgĩkinya akinyire kũndũ atoĩ mũndũ ũrĩa makũrĩkanĩire macemanie rĩu arĩ stranded onake ndarateithio rĩu nĩguo ngwendaga gũkwĩra ona ũcio ndagĩka ya mũico andũ nĩ maramwĩtigĩra onake matiramũteithia matiramũhe thimũ matiramũhe nĩwe ngũiguĩte ũguo ona rĩu no korwo nĩ mũirĩtu onake nĩ angĩhetwo na ihenya nĩ kwagĩte kwĩhokanwo tondũ andũ nĩ mathũkire ũheagwo ũkora atĩ reke hatirĩ na netiwaki ũgathiĩ ũthiĩte kana ona ndagĩka ĩyo akũhe thimũ igua kũrĩ ũkonta mũirĩtu ta ũcio wamũhe thimũ rĩu nĩ wamũteithirie kĩmĩko ndiamũteithirie onawe nĩ wagire kũmwĩhoka tondũ ndahoire ũteithio niĩ no nĩ ndonire aria na andũ terĩ ta atatũ makĩmũimaga na reki njuge ona niĩ ũkorwo nĩ ahoire ndũngĩamũheire nĩingĩamũteithirie no nĩingĩagĩire na bia tondũ ndũramenya rĩu nĩ atuĩkire stranded rĩu koguo no thaka ũyũ wake rĩ ndũramũteithia ona ũirĩtu wake rĩu ona kaba rĩrĩa mũndũ ena gĩtambaya nĩ ũkwĩhoka hokwo na mũndũ mũkũrũ rĩu nĩ thiri ũraiyĩra mĩkoroko nĩ aca ti gĩtambaya kĩu atumia aya arika rĩa gĩtambaya arika rĩrĩ acio no mateithio rĩu ũcio andũ rĩu kĩrĩa kĩretigĩrwo mũno kanda ya muimire thimũ tũthianĩtie nacio hii ni Kenya huyo hii ni Kenya athiĩte ona ndarenda kũrora na thutha hii ni Kenya rĩu nĩ kuonania nĩ gũthũkĩte tondũ na rĩu rĩgĩtũkwa marespect no akorwo hakĩte kĩndũ no kondũ kũrĩ kũhakagwo kĩndũ mũthuri ukero pin ya ATM yako karita kuri kimiko heana karita kuri muthuri kuri mwanake wahenirio uguo ni iritu akihe ndio ni nyamu yo hakirwo akiregera riu o uria othe makwira we ugaga yes tondu kimiko yo ni mundu ihanaga tayaritie kana akahorerio riu undu wothe arauga kwako ni wapi
nina hapa nyuma. Tunaweza enda kwako. Pini ya simu, pini ya ATM, mwanake rĩu rĩrĩa akĩriũkire kana rĩrĩa acokire conscious. Akorire nyũmba gwake kona. Nyũmba ĩtarĩ kĩndũ ĩborirwo. No rĩu indo ici aya indo irarutwo tondũ arĩ nyũmba na nĩ marona nĩ moka na mũirĩtu ũyũ na arerwo gũkũ makĩingĩra niwekere mkono kwa bega. Yes. Nĩ kĩrimũ gĩkĩ. Rĩu akĩritirio nĩ ndawa. Kĩmũkora gĩkĩ rĩu nĩ kĩramenya ndawa ĩno nĩ kũhoreria horeria. Na nĩ kĩhiki. Nĩ kĩhiki. Rĩu tondũ andũ nĩ marakĩona marĩ hamwe rĩ na maũndũ mothe arerwo rĩ no yes. Nipe pin ya ATM ndio. Kaheana nipe nini. Rĩu gũgĩciria fĩeo nĩ kũgĩte na fĩeo koguo na mũirĩtu rĩ. Ona oti atĩ ũteithio no ũteithio. No onire andũ anini mũno magũteithio na ũkĩendaga rĩ rĩu ũguo nĩguo tũrauga rĩmwe karĩ guoya rĩ ainũkĩire cũwe tondũ wetua mimi ni mwanaume ndamsaidia wĩkore situation ini ona no tondũ harĩ hangĩathire rĩu hau rwecambo rĩ eirwo atĩ arenda kũhũrĩra mĩkora na thimũ yene nĩ arĩteithĩka mwanake wene nengera ũhoro gũkũ na kuona ndĩrera andũ thimũ ĩno nĩ kuona ndona rĩ nao marahunjĩria tũburaci weke kĩrimũ kĩa na kũcokie thimũ ngono nani ndĩna thĩna nawe by the way nĩ ũrenda ku upgrade thimũ ndĩna thĩna na nĩ ndĩrendaga thimũ o gĩthemba gĩkĩ nĩkĩo ndona magakwĩra niĩ rĩu ũmenye nĩ ũrendaga thimũ nĩ yakĩrehe ucio nake to ukorwo ni mundu ungi aratunyite ngarigwo ti kai mundu uyu na tondu akihurire ari ona Nairobi ri kai atari na bata na thimu ino theri nake agakwira kumbe ni thimu agire maga ucio menye ni uthomaga kanitha wi muthomi cokia thimu iyo muhunjia faraiti mwanake ucio ena thina riu ri rucitanjira urathikiriirie muraiko ri riu ri hari athire ninge gwetia rwecambo nona ni erwa ati anga ni mu aenda kuhurira mikora ngake ambire gwetio ibande acio ni aicoka akĩingĩrio buroti no marake okay nikio turauga trust kibande atige nja andu ni mendete guteithia na no riu uria kwahandire rucire no nginya muthuko waga trust but verify okay ni ngwihokete no ngukihakikisha no nginya hakikishe ndugeke maundu ta gathuri tondu gakiri na indo kakenderio muthanga hau ihenya kaneane mbia trust but verify riu akihurira akĩnjuria uko wapi ngĩmũra ndĩ kanitha-inĩ wĩtagwo na wakinya Kasmart supermarket uikoroke na njira akije sente teremkaje na hata sina simu ngimuria uko wapi niko hapa Rwecambo ngimwira basi ingia gari ukuje supermarket Kasmart alright agĩũka Kasmart ni agũgĩkinya no ndiremenya kana ni akinyire na ndũkũmenya no tondu na ngoma ingĩ irahũra thimũ ĩno ekirire ati tukupate wapi moe ninge thimu ino mamenyire ni urire ndio ni marahura majuria kwani mwenye simu wako wapi tukupate wapi hebu simama tu hapo tukuje nona ukona ringi ri no kona ake no mundu kuoya na ahorie etuite tondu ni maramimenya ni thimu ya goro riu mwana kere agigikinya Kasmart kuu na kweke thiururuke tondu mutinakirana nimevaa niona ndĩ kanitha-inĩ nimevaa kara ya UDA ninakaa hivi mimi nike mama kikeupe akinya hau ri agithiururuka akĩingĩra supermarket nĩkuo aheirwo kĩrĩa thimũ nyingĩ kũu nĩ makũmwĩtigĩra ni makũmũtwara kũndũ kũraihu na kũu nĩkuo akũhũrĩra akĩnjĩra Kasmart thĩiniĩ rĩu ndoka rĩu ngiuma rĩu nĩguo anyonire ndĩ mũkĩra ũrĩa agĩkũhagi ona ndakũhagi akũnjĩra atĩ kumbe kuna watu wameokoka nĩguo anjĩraga aneire ngiri na maana nyũkwa
ndathire ciothe ngicikarira thi 15 kamaki wacinyuire ciothe ndinyuaga ndagwa thonda na nyama ke mundu no nginya ruthi anaire anjeire ukijua nimekunywa supu ukunywe. Nilikuwa ninatikisika tu nikiomba Mungu usizime roho theindo wake ahoyaga tu kama Mungu utanisaidia saidia huyo madam ndio nionyondete akona ana mukora ndio twarigaretie yake na ndekirete runyatha na ngofia so Kenya noguo ndogo theini warora happy alansi no tare muthomi no ngoro yakwa ni ya Jesu ngoro ni Jesu ndoka angaliage mavazi usiangalie hiyo augire haki madam na venye nilikuona kwa gari nilijua utazima lakini niliomba usizime nikamwambia sigezima mimi ni wa Yesu lakini nilikuwa naongelesha lakini nilikuwa na masauti mawere kamoja ni sime na kagine nisizime nikasikiliza hii magwera ndingiavuthikiririe no Rosi niwekire wega no haire mwana ndacithire ngithie bypass kwa nyama kule kamaki ndetirio kamiri ka excellent ke gatoka gutwenderia migunda tukiria hii sikirisia werere girina matano girina bana nyukwa mukuria nyama na niguo ikiuma 12 Rosi no ngiri thiko ici ni kindu kenini muno mundu arabunja ngiri uguo igakorwo hatire tuko maundu mothe ni mambite kitu maguta kila kitu ka tuhame tingihama tuhame guku tuthie Afghanistan ko ne ko koru gutire kundu kwega mundu ni eteithie na mikora yakwa Rosi nurekire wega muno ni kuhe mwana ke ucio mwihoko igopo neno ndiratunyagwo ri Ngai araririkanire tondeithia Ngai ukisahau na yote kubuka Mungu nilishika simu yenye nilikuwa ninataka nikakosa kusima connection ndio hau etagwo divine connector divine connection maundu macio mathi mebangite uguo no kainginya tha ici no induraga ngona ndi wa wana nduri wa wana Rosi weka wega kwiragwo ni wewe ka na weka uru ni wewe ka riu maundu mamwe ri ni wega kuheanaga tondu ni twagire kwihoka na ithuothe wina roho ucio wa guteithia no ugetigira tondu riu nake uri urateithia ri ndui no nigetha kari guoya gakinyire nyina weka ndui ni kanyoni muthemba uri kuriu niho tukugaga guoya rimwe ni uteithagia guoya ni bataire kumwe riu biathara-ini ri motivational speakers aria matwiraga mambiriirie wira na mboco imwe na mbembe imwe na dada uria waigana rimwe riu nikio ratuona guku twina hoteli nene muno tondu nie wira wayo wakwa ndamiririe na mbembe imwe na mboco imwe ti mboco na mboco ucio ndageire ucio ndari na guoya na kuri kumwe riu kwaga guoya guteithagia no kuri kungi guoya uguturagia na thina koguo no nginya uture umenye ku balance ukue na uhoe Ngai muno akuhe roho wa discernment tondu kiu nakio ni kiheo aya he maarifa na discernment maarifa ni gukorwo ugui ni ugi ni knowledge na wisdom ni hekima na niyo uge na gikuyu mundu ucio ni muge na knowledge ni umenyo knowledge ni umenyo all right na riu ukigena kindu discernment ni gukurana maundu roho wa icio gift ciothe ni Ngai uheaga andu koguo umenye haha ni ku apply urume haha ni ku apply hekima ni ku apply guoya tondu maundu macio mothe ni kwiraga rimwe nie ndikimwo ndi haria second floor ndari no ndaikagirira haro ciene muno riu ta ukonta matatu kande njiriga gukuhe rugano matatu kande kihurwo ici cikaraga haha stage-ini cigetia mbia
ikigicemania aya maugaga nimekuwekea watu 5 wewe bull party na tario mako marehete nimekuwekea watu 5 nani usicheze na mimi hapa utakuwa ukibeba bako hali githura yingi makoragwo fara handu ga stage handu hari yothe ni ukumakora riu rimwe ndiagethire uguo kiaria na muru we kwani umeka watu wangapi kimwa kiringo ria ngudia kiroho nini waringa ngudia kinyito tondu kiari na hinya giki nakio kimakanga ikimugucia thiini riu mwana kere kingerio matatu rekia kimwo au kimirwo matatu ira ni guoko no kuraina ino tondu umugothe na wira ti waku riu ni mandakara ndoi ni marakaragia andu ingi ni giro ndauga ni kio ya ngohere ndingia ye muhahi tige muhahi niku riu tondu uraigwa guoko gwina rume ni ndakaraga ni andu acio tondu agiukire muikarete stage nake no ni arenda arihwo ni kiongo wewe ingira ngari ni arenda arihwo niwe na wewe wirutire mucii kana werehe stage riu wewe akeingerio ri hakiri andu maigana ona maiki maguthaguthire no nani ngeinaina guoko tondu nani roho wa nduma magwera mundu wa nduma aranjira gutha kimani marakara macio ri onani ni njagiriirwo kugutha no riu guoya ucio wa ukiinukira nyina ri ukiinuka uri mugima bia ngiona haro ino ndikonie ti yakwa ni ngukigutha ni nguigua wega wagutha ni marakara ni magwithira no riu ngikigua haha ni nguigua wega ndagu ni marakara macio koragwo namo ni maguthira no undu ukinjira wateithika naki horera we are teaching that person a lesson ndamaduraga andu acio nigo ne maturaga andu othe njigua tariu ira magitutanga muno hakuhe ngari yage guthia aya githura nikio ndakuhe rugano ru tondu ni andu tuachie sijui 200 ni kuria indo cikwenda indo cia tuhuna magetie bunjo waga komanere makauga hii gari isibebe hapa na hata wewe tumekumaka nikio ndaiguaga rimwe haroteyo ri wikoraga andu mari haro-ini citakumakonie ugakorwo ko ni undu wingiriire nduma waku no wagutera mathaa wahitania maundu maku kana ona we waguthirwo hau ngundi wainuka kwanyu kwa mutumia waku wina what for uko niko turauga ujue ku balance ku discern haro eno reti yakwa no korwo ni hindi yo riu ndakirika mjamaa hindi yo ni ngeiguire ndio kamjamaa bado no riu ingidare kamjamaa kanina nini kuri kamjamaa karia ndiri gatha ici ni ngekirie ngundi hau koguo nikio riu turauga fear maundu mamwe ri guoyo ucio wanjirire tiga kimani maundu macio matigukonie haro yo ti etagwo conscious instinct heo instant kamoja riu maundu ta macio ri nimo marareheke guoya koguo mwiroreri guoya rimwe ni uteithagia kumwe na kuria kungi koguo maundu mothe niguo mahana muturire-ini ku balance. Thank you very much for returning that phone. Welcome. Ni uraheire mwanake ucio mwihoko ni kuri andu ega no tiga kujudge na physical appearance ya mundu. Judge somebody physically. Ona Ngai aroraga ngoro na niwe watumbire. Ndukarore mundu tondu andu ingi nyonaga mamba kurora mundu kuma thi kirato. Nginya mutwe. Na conmen niguo moi makoragwo mekirite very smart. Muiritu uyu turona ni muthaka no akorwo ari conmen kana akorwo nake no don't judge. Wa mbere ya bothikiririe mundu na warie nake no akigwa thamiri yakwira is not a good person rimwe tiwe kubishana na thamiri wachana nayo. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya show ni Muhahi wa Rose na Kim njitagwo Rose na ningetwo Kimsy na tugiukagira haha mitambo-ini ya Sky Cable TV mwena wa YouTube na Facebook nitukoragwo kuo angikorwo nduri uragia na kanya ga kuingira kuria na gwika kindu gitagwo subscription please ikoguo na ni gukorwo twikitie mbere na ini no na ndukariganirwo kuhihinya notification button nigetha anytime twaingira mitambo-ini ukamenya Muhahi kanda cia Muhahi ciekuo
Bwana Rose yekuo. Bwana Rose. Na Madam Kim. Mechojo. Kabisa. Nemoka gukuhe Muhahi. Tutikoriganirwo hari andu matunyitireire muno show-ini ino ya Muhahi. Metagwo High Heights Production. High Heights Production ni makoragwo matunyitireire muno nio ma sponsor ga show ino. Nao ni makoragwo makiheana motungata ngurani megie maundu maya ma kindu gitagwo event organization. Ukuhe nyamu ciitagwo web design, graphic design. Na haha screen-ini ni urana namba ciao hau na ni makwandikiire ndeto icio maekaga. Koguo mwiroreri ungimahurira thimu icio cie hau ni ugukorwo ukiheo motungata macio na marihi maundu macio ni mabacirire mene mauko waku na riu maundu mari iguru ni murore na kuga ati makunyihiria marihi quality yao ikoragwo iri sawa na iri iguru mari na indo iria nikyo mareita high quality high na maundu mao makoragwo mari perfect na mena machine iria cietagwo state of the art kana machine iria ukone makamera na iria cia kiriu iria updated ukone ma speaker macio ma ukomborithia PA system indo ciothe mahama mao maundu mothe ni makoragwo me chonjo kabisa. Riu Rose ndirairwo mathaa maitu ni makundera riu no ngikuhe kanya ukiugire mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ndimere bye bye omere bye bye na ndaigwa wakingenia muno ni gucokia gathimu ngurira tumatumbu ikukure tumatumbu no thina riu ndikora muru uguo ndurano hani naki ni rangi ucio winaguo no hatikire na thina urio rangi hana mbeca mwana kwiragwo mtoto akijinyea paja alikatwi aja rangi wa bia uyu mau rangi uguturire nikura urite njira ndakiura na nguo ici ni ciakwa ona ciama icio itari cianjia ndari ona cio no ndirakeigura ari ciama icio ndi wacio damu damu no gikorwo uri wacio no ciahotwo ri thie mwena uyu ungi riu wagirirwo uke mwena uyu ungi tene ni tene nyama itane ni nyama kana ni mboga itana hoha yes mwirori wa Sky Cable TV Kenya jokie ngatho uguo mutukenagirira guku kwa Muhahi nimewa miss muthio na mbere na gutu subscribe ra kuria YouTube nikuo turi live koguo na rucio ni thaa ici ni thaa 3 cia utuku Kimu ni utuku riu thaa ici ni utuku rucio ri andu moke kesha kuria Hunters handu hetagwo lower Hunters 680 hau hakuhi kanitha wa Penieli moke kuu kwina kesha ya na ni kurario tutigoka eating nyama eating nyama tukambirira kuria tukambirira nda tucoke tuingie in spirit mutigakoma tutingitikira andu mariaga gwikia ni rugari umaraga na nda okay hata mimi naweza pitia ukule baria na handu hena nyama ndungijaga no wakinjira nyama ni twagiuka kuria na riu ni undu wa ndeto icio ri those few remarks mtugoje tu twende tujidagathage na nyinyi mkwe na wakati mwema have a good time until next time welcome keep it Sky Cable TV Kenya mwago uyu ndungiona handu hangi tiga haba yes chonjo thank you. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best.